Bisha ciarwaru mahurukite nyakine na angi makomete thi niyo iranyitaga mundu ugeni thibitari-ini wa Maragwa muthenya wa ira na waria nao magataareria kimako kiao amu gutiri motungata ma urigiti maramukira guku kiroko njukire nginyire guku thaa imwe ndoka ni njikarite guku ngiururaga ndageria kuria niki kirathi na mbere ndiri ndiramenya ni ngoria koro kwina mugomo ka koro he handu thirikari ikete ati na arigitani matuiguire tha nigetha tutige guteseka tondu tukire guku thaigiri cia kiroko ngurehete mamio kia thondekwo na nginya thaa ici ndari arathondekwo riu ni ikinyire hakuhi thaa mugwanja na mami ni akoragwo na murimu wa cukari na riu ndagitari tutire turu na ndagitari na tutirerwo ni ati akurathie na mbere koguo tuikarite nduma-ini tutekumenya what next. So I really don't know. Siwezi nikasema mingi because bado tunagoja. Ndoyo uracungiririo ni manathi na aruti wira kuiga miero ya othe magiteta marihi mathi kurihwo micara iri micerere na wira murito uria makoretwo makirutithio. Turi aruti a wira a guku Maragwa thibitari na ni ithuĩ turutaga guku. Na riu kiria giturakaririe na kiria gitumire ona tuigamirwo thi umuthi tuge tutikuruta wira ni kuona ta turahinyiririo. Tondu ni ithuĩ tuthambagia nithi tuta maundu mara mangi mothe me thibitari nithi tukotrole to iguru no na trole to iguru gwo the ni twamenyirirwo turi ha guciringi ngiri nyanya no riu ira misara ni gwera ingiraga ya mweri wa mugwanja oho ni matetete kumana na kwaga kwa mukira marihi ma joherera maria maraheo arigitani na aruti wira hindi ino ya murimu wa kinguki gia covid 19 nithi twi riskine icio na besa tutina heyo ni turaumirwo turenda kuria tiriri kaithiwe tutaragwo ha ithuĩ twĩkĩragwo mathabu mathabu maitũ mekagĩrwo ha na ithuĩ tũtiĩ na ũru tũtirarega kũruta wĩra no moka matwarĩria matwĩra mbeca citũ kũrĩithia na irĩagwo nĩ aũri ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na wĩra na kuona gĩko gĩothe kĩa mathibitarĩ mangĩ kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a macinagĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Maragwa gĩko kĩrĩa kĩrĩ ho gĩikarĩte mweri mũgima gĩtarĩ gĩacinwo amu mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra ũyũ nowe ũrogotaga gĩko gĩa thibitarĩ ũyũ marĩa rĩteagwo placenta nĩ andũ arĩa me wĩra ũtukũ njiguaga makiugwo na makunũra rĩ maingĩragwo nĩ ngi nginya kanua rĩrĩ ngĩrĩa ha nĩ ithuĩ tũrenja tũrageria kũrĩa njerera ũguo tuone kana tũkuona handũ hangĩ ha gũte placenta kũrĩa nakuo iria gĩko kĩrĩa rĩ hau nĩho mai ma mataneti yothe maumagĩrĩra ni kugeria turageria gwiciria uria tumarutaga na moko no na kuri oro uguo mikanyigitau augite ni maranirie na aruti wiraya na mishara yao ya joherera ni mekuheo guku akiuga ona namba ya aruti wira ni kuongererwo na ni hindi turari ha mishara iyo koguo na kuga ati he andu manetwo na ngi makaimwo gutiri mundu netwo na ciikirite mushara ini uria tukuriha kimya giki na andu ari othe marari frontline health workers ni maraneo including dereva na even the subordinate staff nimekuneo koguo tiri na discrimination twarie na county public service board na watu kan tukumongerera aruti a wira angi anana immediately nigetha hari harari na gap e makaremo ni kurikia wira ucio ni uguthira handu-ini ha Njata TV ngetwo wacuka wa kiari.